kaite ni uruti wira wa thirikari ya Kenya Kwanza Ndagĩtarĩ William Ruto muthiru na kuria maugite ati thengia wa ciraniro na nyingi iria maikorirwo makiranira muingi wa Kenya gutikiri matiko gikinyanĩria na muikarĩri gĩtĩ Kabage na uteti kuma na makithaniro nĩ gĩtũmi kĩnene gĩa thirikari na ukiri uguo magĩkĩtie ritena kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gukorwo agĩthemana na gukorwo akiunĩra kana kunĩra ritho ateti na gukorwo akĩrutĩra wĩra mũingĩ wa Kenya. Yari yakwa handũ-inĩ ha athuri tukoragwo nao thĩinĩ wa Rift Valley na andũ a Kenya nĩ kũria President Ruto arute wĩra atagũcoka na thutha atagũthikĩrĩria mũndũ na andũ ake othe maingĩre wĩra-inĩ barute a Kenya wĩra ũndũ ũtakũgenda ni patron wa athuri a Rift Valley Council of Elders twina mwaka ũmwe rĩu kuma rĩrĩa twathurire Ruto na tuongerera maũndũ na marĩa erire andũ a Kenya kũmahingĩria mamũthura mũnyinyi mũno mena mĩcene ya kwaria ndeto itagĩrĩire ameherie atige andũ a kũruta wĩra tondũ rĩrĩ mũndũ ta Moses Kuria rĩ mũthenya wa mũthĩ ndangĩrĩ thirikari nĩ mĩario araririe batire gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũcio amweherie nĩgetha a Kenya mone atĩ na aruta wĩra na andũ a bata andũ a mũcene andũ a kũmwagithia gĩtĩo andũ a kwagithia thirikari yake gĩtĩo a Kenya aya mathu